na gikama mheshimiwa no oguhiriirie ni tuguthii uguo nigetha turekie na mheshimiwa akuma kuria Murang'a. Thank you muno Gatonye, na thank you ni mweke uyu na tugagicokeria Ngai ngatho ni muthenya mwega agituhete na ngwiraga o muthenya Ngai atuthondekagira niguo tukene na tucanjamuke na ni wega mundu etwire itua riu ona kuhana uria kuhana bururi-ini mundu akaririkanaga Ngai ari ugiti-ini na ni amwiciragia na meciria mega koguo ndugategemere muno mundu wihoke mwathani rugendo-ini na ni ugukinya kuri urathie muthenya wa umuthi. Amukira ngeithi kuma kuri wa Kadeshi mundu ugwitwo Gatonye na ndegwa wa Ekodesh ni akugeithitie na ujitikirie na beheane ndumiriri ya macakaya kuri neighbor wakwa haria njikaraga witagwo Aninya guthie wa Kinyanjui ne gutigwo ne mamu wao mena brother yake ugwitwo Peter Dafi wa Njuguna na mamu wagitagwo Virginia Duta wa Njuguna maratanya mathiko magakorwo mari muthenya wa keri kiumia giukite kuria Nyasafa kuria St Stephen Catholic Church ya Nyasafa. Koguo poleni sana my neighbor, ciana ciakwa cimwitaga cucu koguo ni ciamenya no gitutigite bari othe ya Kinyanjui Muthoni othe tafadhali mwamukire pole kuma kuri ithwi. Gatonya na ihenya ndirenda ni ndirona maita maingi ni turariganirwo turi na githurano giukite na ni wega tukiririkane no twage gukorwo haria giti-ini gia kwambiriria kana giti kiria gia president ikuringana na uria kurathie tungikiaga kiu no tugiciria uhoro wa gia keri kana andu maragitwo minister munene no wega tumurike giturwa kingi gikoragwo ona kio ni gikoragwo gicontrol maundu maingi bururi-ini kana gicontrol kigina kingi gitagwo giturwa kia governor wa county ya Nairobi na koguo ni ngwenda ona tukirora maundu maria mangi mothe muthenya kuri ungiturora giturwa giki ni tondu ni gicontrolaga kwa ima gwi president mundu uri ungi ukoragwo na control ya mbeca iria nyingi muno etagwo governor wa county ya Nairobi na county ino ni tugeretie andu aingi na ndikwenda kumagweta na gikabira no o mundu urathikiriria kameme ni twari na Kidero ni twari na mundu wetagwo Sonko riu twi na Sakaja no tugerie kana mundu nake ukiaragia ruthiomi ruru kuri undu agika riu koguo na kuringana na uria kuhana na aria me billboard ni kwa ihinda riri uria wiyumiritie tagwo Gakuya no ngirora ni kwiyumiritie mumbungi ungi witagwo witagwo Babu Owino na rimwe ri njuga ni wega kuya tondu eri ni mahotete gukorwo mari ambunge gicigo gia guku mucii wa Nairobi ri gutiri ukirite umarufu ori ungi na rimwe ni wega gwicokagiria ngatho ukeyuria aikorwo ni mumbunge no uyu ni mumbunge ri ingikirega gutindika witu niki ni wega kwiyendaga gi siasa na siasa ni iri ka mwene koguo ihinda riri turita andu akuma mwena uyu wa Kirimari ni wega tuikie ritho ritu tondu o riria twina mundu hau niguo kuona protection ya kiwonjoria kana biashara citu na noguo tukuona opportunity ya mawira matiganite maria maheanagwo ni county ya Nairobi. Koguo rita riri ni tukorwo na ritho ria kimenyano ni tondu ni twageririe kimenyano hindi ya Waitu tutiakinyaniirie tukigeria kimenyano hindi ya Peter Kenneth tutiakinyaniirie o uria wiho tondu no mumbunge tocio ngiri ni tumuhakei maguta tuone nake wa Kirimari niki angikira mucii wa Nairobi. Okay, thank you gwiciria the point njega tondu no ni ukuigwo wata gutindikwo muno wirwo ihi hare hathi na ithu twetia no riu ri kaba kindu giothe kino uteti ni kiri kindu gitagwo interest andu amwe Kenya metia nigo hagia thina maita maya mangi andu aya angi makiuga atiko thina koguo ni sawa. Mheshimiwa maitho ma bururi mheshimiwa Ikonya kwerwo atia ndukwa muno Gatonye na thini wa andu aria Ngai akite wega ni ndi umwe wao tondu ni akihete kiho kia muoyo na gukinginyiria guka baratha muthenya wa muthi amukira ngeithi na njira na rua ndi ugeithitio ni itho wa Mwai Richard kageithio ni muthuri uria ugwitwo Kariuki wa Thigara murata wa Gikama kana tumwitaga Jamro ugacoka ukageithio ni muthuri ugwitwo wa Kamau
tumwitaga Gikam muthuri ukuheka gitio muno Saturday ndathirio hicho itho aciru ni njui ni mwakindumite mukakinjira mutikota guka wa njui na ni acoketie ngatho ni ndu andora nginya mucere vituri ndalire nginya mucere wanyu na ni mwageithire ni athuri a CMA na tumia CWA na moderator wa kuu ni anjirie ndimugeithie na muthuri ukuheka gitio muno gwitwo Henry Raji wa kanitha ya OLF Our Lady of Fatima mukiamukira ngeithi icio ndaima haga tonye ni ndiraguthuka kundu gwitwo Kangema muthuri ukuheka gitio muno ugwitwo wa Karema ni atutigite mheshimiwa wa Karema tokona ke bunge mwe na umuthi niguo arakihurukio koguo ndakima ni guthuka kundu gwitwo Kangema chief whip yes jume hau njuge atiriri ni ndiguire ndeto urahutirie ira ciigie kuria Kiambu na ciigie mheshimiwa Alice Ng'ang'a na ni ngwenda kuheana na nite miri yakwa ndeto-ini icio na ndikwenda kugera raini ire uragerete no ndikwenda kuria mheshimiwa Alice Ng'ang'a atiriri wa mbere mheshimiwa Alice Ng'ang'a ni ndimuonaga in the trappings of power kana in the corridors of power ni ndimuonaga mena president ni ndimuonaga mena mundu gwitwo mheshimiwa Duale ni ngumuria na njira gitio muno ndimuria atiriri thirikari ena thiro wa Kiambu wa hakuhi bilioni 1 mbeca cia SHA about 900 million or thereabout tadu ni kuhagiriria kuu gwa SHA na ni kuhagiriria president na ni kuhagiriria Duale beterie Kiambu mbeca icio ira njira gitio tadu atumia acio mahinjiritwo ni tondu matiarihite bill thituguo no na matangi mugeria ati thirikari na thirio cio othe wake no ekaga atia no thibitari no irathi na mbere ugakiona ni arakigeria muno njoke ndimurie kiuria kingi mheshimiwa Alice no okite okuite mbeca ciria ngiri 500 anga ngiri 100 erirwo atiriri na ngoheru facts nerirwo ni CEC na CEO wa health wa county ya Kiambu akirwo tuteithie no ndumwe tondu ndo wakora ni tuivite biru cia andu aya na ni kuma maraima thibitari ikatere tuteithie korwo mana wendu wa guteithia rihira atumia aca onerirwo marihira akirwo atiriri ndukwenda kumateithia hena njira ungimateithia nayo long term nigetha hingo ingi matikanoke mahinjirio thibitari tondu ni SHA matarihite marihire ki marihire SHA ajuga ndaga ndithirwo bia ciake ucio ni mundu ari genuine guteithia tondu egukite kumarihira thibitari baime riu aheo nginya bill nina nini marihire SHA tondu thibitari county ni oiga tondu thibitari county ni mathondekire na ni oiga umai muthie akirwo atiriri ni undu wa rucio rungi to matire na kadi ya SHA na ni ugukite na mbeca ndukimarihire SHA ndagathirwo bia ciakwa niguo igire undu wa gatatu kwina effort deliberate ya go suppress thirikari wa matangi ndaru ni thiete level ya njuru ndira information ya atiriri MPs aria Kiambu matura masuppressaga wa matangi ta mutindikaga nio maragiria bia cia SHA ciuke Kiambu actually most of the counties for you besa cia SHA ni irathie no Kiambu itarathi this is among counties itarathi na muno Kiambu ni nyingi no it's a deliberate nithirwo no gutwika thibitari citutinjaga na matinda magitengera ku kuona ni mahitia ma thibitari nigetha ithuke makiria besa ikorwo itiroka muhotomie ohoro wa urigiti it is unfortunate that not tukorwo atiriri tugikoguo na mioyo ya andu ito karwa matangi urathondekwo ithiti ndu iri wa matangi no wenda kwatirio nigetha gutwike riu tondu mbeca itinoka riu aremwo ni gwika atia ni kuthondeka mathibitari aremwo ni kugura reagents aremwo ni kugura dawa aremwo ni gwika atia ukioneka atiriri tarorai governor ule muraiga mundu ule metwo nginya ni kuthondeka andu ake it's a deliberate move irekwo nigetha ithukirie thirikari ya wa matangi na mathibitari ma Kiambu MPs aitu ndamuthaitha muri 13 tonyora muri amwena wa UDA ndaiga 13 tondu ni hakiri na women rep after MPs ni hakiri na women rep okoro ni muri mwendi mwega wa andu a Kiambu thiei mwire president wa mwikara gikaro kimwe mutindaga hamwe muraranagia hamwe mwire tiriri twamuthaitha mbeca cia SHA cia Kiambu cirekererio nigetha mathibitari maitu ma improve aya mheshimiwa Mutonya tugeithie no gwete kaundu ga na ihenya thengio muno Gatonye amukira ngeithi nyingi muno kuma aikari itura riria ria kuria gwitu Nderi andu akuria gwitu Siguna gicigo bunge gia Kikuyu ni mendete baratha na ni mendete kameme na ni manduma na ngeithi nyingi muno no njitikiria marugamiriro ni muthuri murata wakwa ugwitwo Elda Kiongo
Tũrĩ na Elder Kĩongo mũthenya wa Jumatatu na arandũ makũrĩ wega Tonye aranjĩra he kandi agũikĩirie ya mũrata waku wĩtagwo Mũngai wa Nyama kana Mũngai wa harĩa Ng'amba nona Mũngai ndoingĩ nĩ moĩ harĩa Bucĩrĩ ĩtagwo Ng'amba handũ he nyama njega mũno Mũngai ena ndwari ya mũirĩtu wake wĩtagwo Mũkami na Mũkami akoretwo akĩrigitwo thibitarĩ wa London Hospital haha Upper Hill na nginyagia thaa ici nĩ tondũ wa maũndũ ma kidney nĩ arenda gwĩkwo transplant koguo nĩ maũndũ ma dialysis na nginyagia thaa ici nĩ akinyĩtie biro ya makĩria ma mirioni 5.5 na nĩ magagĩkorwo na ũhoro mũnene mũno wa gũgĩcokanĩrĩra kũrĩa kanitha wa PCA Thigio mweri 5 July kiumia kĩu kuma thaa 8 nĩgetha makĩgerie gũthaitĩra kana kũnyitĩrĩra o mũndũ akĩnyita itemi harĩ kũnyitĩrĩra biro ĩno na rakĩnjĩra ndona Gatonye ndĩmũririkanie ũhoro ũcio akĩoneka wega no na kandi cia Mũngai nĩ ndĩraheanaga nĩ wewe na cia nĩ ndĩraheanaga nĩ wewe no ũhoro ũcio rĩu ndĩrahutĩire na ranjĩra njoke ngũririkanie no na mũno ti tondũ waku nĩ tondũ wa arata Mũngai arĩa aingĩ hihi mũngĩkorwo nĩ mũrariganĩirwo kwaria ũhoro wao na arĩa mũtangĩhota gũkinyĩra o mũndũ ũmwe kwa ũmwe tondũ Mũngai nĩ mũthuri mwega na nĩ mũthuri ũhekete gĩtĩo mũno matũra-inĩ marĩa na nĩ tũnyitagĩrĩra na mũthenya ũcio Gatonye nĩ ndĩrerire Elder mũthenya ũcio ndaga gũkinya o gatene on time nĩ ngoka onongoro nĩ ngacererwo tondũ hena mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Kĩrumba wa Mũturi nake nĩ arwarĩtie mũtumia wake thibitarĩ-inĩ wa St Bridget haha Kiambu mũtumia wake etagwo Wairimũ kana nyina wa Kĩmani nĩ mũrata wakwa mũno maikaraga itũra rĩa kwa Mido no nake na bill ya 800 na mũthenya o ũcio no magakorwo magĩtũngana kũrĩa gwake mũciĩ kũrĩa mwena wa kwa Mido so ndĩrerire Elder Kĩongo nĩ ngoka no ndacererwo ndakana kĩngue no ritũ tigũtũrĩka nĩ tondũ tũgakorwo tũkĩnyita itemi o kũrĩa matũra-inĩ na ndenda support ndanjĩ ũhoro ũcio nĩgetha support ũhoro ũcio Mheshimiwa Ikonya agweta atĩ thikũ ici rĩu Gatonye na nĩ tũrathiũrũrũka matũra-inĩ na no tũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria andũ ona nginya mathiko gũtirathikanwo gũtambĩte gũkorwo na harambĩ kiumia kĩu harĩa tũthiaga kanitha Sunday nĩgetha tũcoke rĩu andũ makĩnyitanĩra kũramba gwĩkwo harambĩ tondũ ndwari nĩ cingĩhire na biro nĩ cigũmĩire andũ ũngĩthikĩrĩria tarũ maũndũ macio mothe na nĩ andũ aingĩ mũno marathigerera maũndũ maya in fact ũngĩthi matũra maingĩ tarũ na kũrĩa gwitũ ũngĩthikata itũra rĩa kũrĩa gwitũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kĩndũ ta gĩkuũ nĩ kũrĩ ngurubu ĩcokanagĩrĩra ĩtagwo ũrũmwe wa nderi itũra rĩgima andũ makaruta 200 ũngĩthi matũra maingĩ metaga ũhoro ũcio ũtheri bakora kwĩna ũtheri wa itũra rĩrĩ tarũ ũtheri wa Nyathũ na ũtheri wa Ũthĩrũ maũndũ ta macio kũngĩ wĩigua makĩwĩta ũnjirani mwema tondũ andũ rĩu thaa ici nĩ gũkinyĩte handũ atĩ no mũcokanĩrĩire inyuĩ enyewe nĩgetha mũgerie kweheria mũrigo ũyũ wa gũmĩra andũ na ũgakora atĩ ũhoro ũyũ wa ndwari na biro na andũ nĩ ũhoro ũgũmĩire andũ na njĩra nene ona tũkĩragwo atĩ SHA nĩ ciraruta wĩra ndĩna ũma atĩ ambunge aya nĩ mathiaga harambĩ kũrĩa matũra-inĩ ona magĩthi harambĩ-inĩ icio no mokaga gũtwĩra SHA nĩ iraruta no moka kũhothithia harambĩ ya mũrwaru ma thibitarĩ-inĩ tondũ ndanarĩhĩrwo nĩ SHA no koiga nĩ SHA nĩ iraruta no kaiga SHA nĩ iraruta wĩra ongoro nĩ tohoro ũyũ tũronaga wa Mheshimiwa Alice Ng'ang'a nĩo biũ nĩ kũrarĩ na Linda Mama hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru Kenyatta tũgĩkinya 2022 twakoragwo na Linda Mama ũhoro wa gũtanahĩrwo na mwana Gatonye ti ũhoro no giaga andũ tondũ nĩ ũramenyaga wathiĩ thibitarĩ ũgũthiĩ ũkũnengerwo nginya karai ũnengerwo nginya diaper no rĩhĩrwo nginya biro ĩyo magĩũka magĩtwĩra nĩ makweheria maĩkĩrĩa ga Linda Jamii ũmũthĩ ũyũ Gatonye I can tell you for a fact ndĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire tondũ korwo nĩ ĩraruta wĩra andũ acio othe tondũ nĩ ndathikagĩrĩria Mheshimiwa Alice Kavinda-inĩ kau akĩaria ũigua mũndũ atĩ ahingĩrĩtwo nĩ arigitĩtwo na akarĩkia maũndũ mothe no tondũ wa ciringi 8,000 ndarahota kuma thibitarĩ tondũ wa ciringi 20,000 ndarahota kũrĩha biro ĩyo tondũ andũ nĩ magũmĩirwo nĩ mũrigo wa mũtũrĩre atĩ maũndũ nĩ maritũhĩte biũ magacoka makeheria indo iria cingĩtuĩka cia kũmateithia na nĩ wega tũmere matige kũhũra siasa na mĩoyo ya andũ na ndiũĩ nĩkĩ maita mothe especially Kiambu mokaga kwaria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na mathibitarĩ nĩ ũkũririkana Gatonye thirikari ĩrĩhĩire headline gatheti-inĩ ciothe atĩ ciana 135 nĩ cikwĩrĩire thibitarĩ wa Kiambu in fact ningĩ na mũno tondũ we na Gĩkama Mwaura nĩ inyuĩ mwathire thibitarĩ-inĩ wa Kiambu ndaiguaga Gĩkama
haria ari ukaigua tukenge tukirira na haria thutha tondu ndikiwe kana agikama ni twana wagikunyaga na hau uguo to ukaigua twana nigitumwe twina thari ona exactly main incubator ine ciana ni njiare na ciekuo wakarigwa atiriri andu igana rimwe na 35 ri iyo gatonye ona korwo tikiambu ona korwo turari horo wa central yothe kana kirima-ini iyo ni nyamu ingiri head ni uhoro ngiri munene mundu wothe ni angiraigua hena mundu uhutitio no ageria kurora maundu macio kona ni uteti urageria gukuruhanyo na andu aya gatonye undu uri urandura ni atiriri hindi iria na nio mathondekaga mawatho hindi iria marabatarania fiu makorwo me thiini wa bunge magithondeka mawatho ma guthaitira raia kana maguthaitira Wanjiku andu acio muthenya ucio tu niguo conveniently matahotaga gukorwo magikinya bunge tareke hau niho tukwambiriria kaundu kau wa gweta twageithio ni mheshimiwa Joshua muthenya kaundu kau wa gweta nindetikania nako ni tucokete mbio-ini cia harambe ni undu wa ndwari ta muthenya ucio wakwa Mungai ndina harambe ithatu same day ciothe ni cia ndwari cancer akiro na ndomwe ni mareka harambe nigetha mathike mundu wao tondu na mwiri matiri maraneo you can imagine tucokete harambe-ini ici cia ndwari mheshimiwa Joshua tugeithie na we no gutwamberia ndereti itu kanyamu gaka ga tactical absence ati abunge nimekwaga guthie bunge hindi iria akenya mamacũthĩrĩirie mathie makoige kana mutaratara wa finance bill ni mwega kana ti mwega ati ukona mũmbunge hindi onde guthie either ari wa thirikari kana atari wa thirikari ni kuri aria moigaga me mwena wa thirikari no matiathire bunge ni kuri aria makoragwo menja makiuga maundu uria matarathi wega bururi-ini uyu na makoiga uria magoti magomeire a Kenya no onao hindi yo nigetha handu ha guthie kuonania na cieko na bunge niko ndio na watu maundu maya mathiko-ini maundu maya maticenjagirio mathiko-ini macenjagirio bunge hau niho tukwambiriria no abo tugeithie utithie hanini ucoke uke nigetha utwambiririe ndereti iyo twagirwo gwika atia na bunge ta aya maraneka guthie bunge kuria mawatho matuagirwo hindi iria Mukenya aramabatara thengio muno bwana Gatonye na niwe gageithia muthikiriria njitagwo Joshua Mwangi wa Githĩnji na ngeithi ciakwa ukunjitikiria Gatonye njarie tu maundu twiritu tugiite muno aikari a Kirima na ukureka nyambiri na kaundu karetwo speed cameras ni kamera ile ciraigwo guku barabara-ini citu cia guthima speed na ni barabara iria twakiirwo ni thirikari hitukite barabara twakiirwo ni Mwai wa Kibaki na ndaturihagia barabara turakiirwo ni Uhuru wa Kenyatta na ndaturihagia in fact barabara iria gwambiriria nayo twakiirwo ni Mutigaire Moi na kinya Moi ndaturihitie barabara iyo ni ya kuma haria Thika guthi Keno na nä rä o rä ingä rä ro rä a kä rä ma na nä njå kinya mwena wanyu kinya mwena wa gå thiä gä kå yå na kå rä a kå ngä kwä na kamera nyingä må no waiakiwä nä harä kå rä a gä tarå nä harä kanyarä rä ä rä a ä harä a Makenji harä a twä taga Montezuma nä ägiä aikari a kä rä ma tondå menya nä rä o rä ingä rä ro rä a Mount Kenya må ndå rathi Mä rå må ndå rathi Tharaka Nithi må ndå rathi Embu Kä rä nyaga Laikipia må ndå rathi Nyä rä må ndå rathi Murang'a ageraga barabara ä yo ya Keno gå thiä harä a Blue Post gakamera karä gwä kä rwo hau na gakerwo atä må ndå agä thiä hau agä irwo gå thiä na kilomita 50 kilometers per hour highway 50 kilometers per hour 50 ta mugoteni gwiciria ria ureketio guo arenda gone ngari igithi guoko ngari igithi guoko no ndu rarakaria andu ni ati kamera kau ga kuhura mbica urakora message thimu-ini yaku ati ni wahurwo fine ya 10,000 na nyamu yo kanyitene na e-Citizen yaku ati hindi ro gathikija ku weather service yo thini wa e-Citizen no kinyo wambe urihe fine iyo no kero waga kuriha within a certain period of time 7 days ni kwambiriria ku accumulate fine ingi penalties ngeuria atiriri fine ihuragwo mundu ahetwo kamweke ga guthikiririo ikinya igoti-ini thia ugatwara cira wathikiririo kahuro fine gakamera gaka kaigwo na kaigwo ringiriro ria Mount Kenya nigetha ngari yothe raingira kirima ikahurwo fine ya 10,000 kari kamweke kari ire tungita economic sabotage thiini wa kirima ati riu andu aya kirima ni ndimahinyite na uhoro wa igoti ni ndimahinyite na kumathukiria SHA andu magakuira mathibitari ni ndimahinyite na guthukia githomo riu kinya aria mahana ta marehota hanini mena gakari riu ngumahura fine ya 10,000
o kuingira kirima ungira andu magutumire message andu aria mahuritwo faini ni ukumaka muno inde muhule ona we muhure guthukia muno arahuritwo cigana marahura kinya ni mahurio 500 we ngwicira urae na munyaka we urahurirwo Kiambu hau thika hau makenja kwanyu ni kwa muraguthwo muno 10,000 urenda kwanjira na kuri mundu yakora ni ahorwo 10,000 agithie na 10,000 agicoka arafu kanya mukara gekiritwo ka kuonania ati 50 km/h magakaiga kundu githaka-ini nyeki-ini ati ona ndurakona ndathikiriria na ndoria gitumi gia gwikio guo hau niho kire mocarĩ iyo itagwo Montezuma Montezuma niwe wakorire barabara riu andu marahinyiririo ati tondu andu magikira Montezuma ri ni maraguthwo ni ngari ngoria atiriri na ndiraigua president akiaria Kirinyaga rauga ati andu opposition matire na hakiri ngiacimuye na hakiri ri ungithie barabara ukore andu haingera traffic ri wagiriirwo wake footbridge kana wikire kamera nyeki-ini kahuraga andu faini ya 10,000 wagiriirwo wiki atia Kenya kini mheshimiwa Kenya kino ni kukonia kabisa gaka ni ukwenda wonye ni haria kari nyeki-ini namba 2 tondu waiga ni kindare mugwitikia Kenya kini ona ungithie tha ici Facebook page ya wakiru itagwo Lempa ni agekira hau aria bica-ini haria gekiritwo nyeki-ini na haria naho makenji President William Ruto no uratureheira affordable housing mwena uyu ngimukira uyu ngimugundura wale bandu akandara aroya arambiriria gwaka nyumba ingi nacio hau traffic andu yakiingiriroka traffic yongerereka ri handu hekere footbridge na ni woragwe na hakiri ri handu hekere footbridge ni gwikira kamera ga kuhura andu faini ya 10,000 ngoria atiriri atongoria iri twara marauga me thirikari-ini na makauga ikamagwerere njoku ri ni thirikari murakamai kana na wajiko murakama tondu haha ni ndeyuria ndona tarwa wajiko kaukamwo na Professor Kidiki andu aumagiragiro hau governor wa Iguru andu aumagiragiro hau wa Mumbi ageragiro hau andu a Nyeri andu a Murang'a Beti Maina mageragiro hau GK na niwe chairman wa transport na communication bunge ona haria Kibirigui andu ake marahurwo faini hau mwarekereria kirima kihinywo niki tondu ni economic sabotage take ngurikio o kinini tu waiga ati ni ubati guko ukiheo kanya ga gwitetera urenda gwitetera atia agiko speed ni ukiririe wigana gwitetera atia ugendi guthiaga igana kana watho wa highway ri matatu cia iguru guthina 80 km/h ucio niguo watho na private cars cia iguru guthina 110 km/h uguo kuna watho ni guthi beyond highway 80 kana kwa personal umne 110 ni magioka moka mauga ni harakirwo ni andu aingi ni twekira speed limit na ni sawa no kiuria ni atiriri wagiriirwo gwaka footbridge aya marathi maguru magere iguru kana wagiriirwo kuhinyiriria ara marathi na ngari kau ni kaundu kamwe kaundu kau gakeri ni ati o uguo andu a Kiambu ndaigua mwecimu Ikonya mwecimu wa Mutonya makiaria Kiambu na kuo kuhana ona ni Murang'a no ndiracera matura-ini na he kaundu kahanikite na ni karamakirie muno riria ndironire ugai wa mbeca cia county na ni gukarikia na ihenya tondu ni kodera kurikia na ihenya tondu tutie turambiria ndere kwini amwitagwo Kang'ata kia kuria Murang'a ni teithĩtie andu muno no irama ndeheagwo andu othe he kindu gitagwo inua mkulima ni teithĩtie andu muno no ndeheagwo andu othe he nyamu itagwo Murang'a ndeheagwo andu othe ndenda guka he nyamu itagwo Murang'a Youth Service ayuthi maumagira ta 500 no nafasi gakorwo ni cia andu ta 10 kana 20 no woria governor na ngoro nene muno ya kwenda guteithia andu a Murang'a no he mundu twatumire Nairobi agatwethere mbeca na handu hoke atwethere mbeca ni gutura ngari iguru riu ndironire ugai-ini wa mbeca ungithi kaunti ta ya Turukana irahairwo bilioni 14 kaunti ya Kilifi irahairwo bilioni 13 kaunti ya Garissa irahairwo bilioni 9 no ithuĩ Murang'a turahairwo bilioni 8 hindi ĩrĩa twi uririkanite nda governor wa Matangi ali Senate mena iro gwa Kang'ata maturite makaite ni uhoro wa one man one vote one shilling riu ngoria masenete maitu ara twathurire magithi Senate ri mwakiriganirwo ni wĩra ũrĩa twamutumĩire kaunti citu no kuhinyĩrĩka irahinyĩrĩka mukinanita cia mugayo wa Murang'a ni kuongerereka cokekete kana kunyiha kana si constant reke ngutaririe governor arutite ciake local revenue milioni 500 agastwara 1.6 billion cia Murang'a iria ciumaga national government ciari 7.9 billion riu turakinya irio 8 county ya Turukana kiongererwo 1 billion iyo turongererwo na milioni 100 no andu acio othe ri ni aratakwa na mari thiini wa one term na nikuo turi 99% ngurikienda kaugo gaka ona thiini wa one term movement kwina itungati cia bururi na ithayo cia bururi aya ketho tutithie tugutithia tukiambiriria ndereti ke tucoke kama ndenda kwambia nawe ndeto ino na ndeto no iria ngukoretwo ndaragaia mheshimiwa Joshua ni kurari na uhoro wa waririria wa finance bill kuria bunge finance bill 2026 actually kaundu gaka ni karatuma ndiurie kana ona MP amwe ni makoragwo makimenya keke matwarire bunge amwe ni ta maigwika kama matarahota kuona titamathomete nyamu iyo anga dikiwi
he mundu raiguire akiuga amwe ta mahetwo kopi iria itario no MPs aria matathire bunge yes hindi iria akenya maramenda na maramabatara bunge twike atia na aya kana twagirwo gutua cira wao na njire hana atia Gatonye nyanjiririe na kuga bill kana mutaratara wothe wa watho kana wothe watho urahituka bunge-ini atwe ni watho nirakirwo kia watho wothe urahitukio bunge-ini maita maingi tuwita mutaratara wa watho riri uragererio mitaratara-ini ya bunge wona wekirwo kirore ni mutongoria wa bururi ugagituika watho utanatuika watho ni ukoragwo kigererio ngathe itiganite kuria bunge-ini na niguo tumenyaga twatumire ya bunge especially kindu kirahutia mu Kenya wothe na kirahutia muikari wothe wa bururi tondu andu aria twatumire bunge ri twamatwarire kuu marugamagirire na matwaragiririe haria tutangihota gukorwo ni turaria koguo finance bill riria yoka bunge-ini ri andu aria ona tukinegenaga ri andu aria magirirwo riu ni guthie kwaririria niguo cenjio ri ni aria twathurire metagwo a bunge kimera giki nyambe ngathiririe a bunge eri umwe wa Kiharu no ni gucoka ngwire undu ungi umwegie umwe wa Kiharu witagwo Ndindi Nyoro no cio ngi die kana ni Kajiado what etagwo Ngogoyo those are the two people maronanirie ati ni maroi kiria gi thiini wa budget na kiria kiri thiini wa bill iria rakiaragiririo etagwo finance bill na ndiraiga uguo ni tondu wa Gatonye andu aya niyo maratwirire maundu maria me thiini wa bill iyo na maria maroka gutuhutia muno na nie ndirona kuhitukira miario yao ri nikio turaigua gutire nondu urahutia M-Pesa nikio turaigua gutire nondu urahutia mugunda na gutire undu urahutia kindu gigwitwo mitumba kuhitukira kwaria kwao kwa bunge mitumba nirerio igotire excess angikorwo uria mutongoria wa bururi aranjirire ira ni yeherio tondu niguo araugire maundu mau matatu ni aratwirire agikorwo ni mareheririo ri inegene ria Ndindi na inegene ria Ngogoyo na abunge angi aria me murengo-ini wa DCP ni marutire wira munene muno no undu ucio ngethie ikinya riu ringi Gatonye ni atiriri abunge aria maikirie in favor ya guikiria bill ino kana ya kuhitukia bill ino mari abunge 122 122 abunge aria mareganire na uhoro ucio mari 40 sure ungimataraniria ri ni abunge 162 wa mbere ngona atiriri ni undu wa uria twekire mwaka kiria gigacelebratewo kendige kwikira ho kiria gigacelebratewo rucio kana kiria gikaririkano rucio ri ni finance bill yarehire thina muno ya mwaka wa 2024 na kumana na gukorwo ritwa riaku wonwo haria ni waikirie kana ni wa supportire bill iyo ri ni waikagirio tumahiga tunini ni Gen Z riu ngona atiriri abunge agwitu ri matirendaga kuonekana haria ati ritwa riao ni riingira yes no ndirenda muthikiriria menya atiriri umuthi angikorwo mwena wa yes niguo wahotana ri uyu utanathie onake ni wa yes niyo yahotana tondu korwo ni imahori ni angianyita itemi kuregana ni angiatarwo hari 40 iyo yo ta Ndindi ukoretwo akiuga ti njega no ndanathie bunge undu cio hau riu niho nguthiaga wa mbere ngwenda unyitirire hau twambe tuthie mohoro-ini ma thaa 3 tugiuka hau niho tukwambiriria mheshimiwa Ndindi tukumutaraha yes niwe twiraga maundu uria mahinyiriirie muingi no aratwiraga maundu maria me thiini wa bill ti mega no aratwiraga kwina magoti macio mothe urauga no ndanoneka bunge yes tukumutaraha ni gucokia ke tuguka hau haya twambe tutithie tuthomerwo mohoro ngiuka tuguthie buruguto riu tutwaithie ndeto yo wega tutanatithia ni gikama gwicia ni kurikio kurikagiriria gwenda ukuria action ni kiuria nguririe yes ni kuri MPs aya waiga makwa mari mwena wa thirikari no nigetha mahote kwihithania matinenda guthie bunge
Yes. ine getha twicirie undu umwe kana uri ungi niguo matigaikirio mahiga o mothe matigatarwo ni maraikirie ni maraikirie kure yo no nake wa mung'ethaniro riu ndina mubunge wa mung'ethaniro utanathi onake no araikirie kura kuria kurahotanire nikuo arari tondu ko ni arari kuo ri ni angiratarirwo no riu ri acio marahotanire ni amwe andu tacio ukunjuritie kiuria kigie Ndindi na nyanjiririe na kuga gutuma ndumiriri umuthi kwi Ndindi na ndumiriri iria ngumutumira ni huthu ni tondu ni njui ni oi mathabu ni uhigireire eno menyo no tauku wigie mathabu utauku uria itangihota ona njikarite ruhonge-ini rwa mohoro rwigie wonjoria guthathaura budget ya bururi uria thathauraga na nitukenaga ni urio twiraga maundu uria magirirwo ni gukorwo mahana itemi riria unyitaga ona gwakinya ni gutwikithia mathabu moria thirikari ingiguithia thogora wa maguta na uria thirikari ingiguithia magoti. Mheshimiwa Ndindi nitukenaga ni undu wa uhoro ucio no ihinda ni rikinyite Mheshimiwa Ndindi ria gukorwo to mathabu ona mathabu mangi twagirirwo ni gukorwo tugigutarira ni mathabu ma kiuteti na mathabu ma kiuteti ni mokaga na mirugamo itaragwo na maundu matiganite ati riria urabatarania bunge gukorwo ugiikia kura to kwaria ona hindi urabatarania guikia kura ni urahota gukorwo wiho ugiparticipate. Itumi kiria kiratuma Mukenya na makiria Mukenya wa kirima akorwo agiukirira kana kuhane karora Ndindi na ritho ringi ni tondu wa riri finance bill ya 2024 ndataragwa rikuo hindi ya impeachment ndataragwa rikuo na riu ino ndarari kuo no gukorwo absence irami nondu thiini wa muturire wake wa kiuteti no na ithui aria turerorera makinya maya utatwirite uramina ati ari no muhaka tugukuwe uria twagirirwo ni gukua kiuteti na njira nguhi ndirakwira atiriri Ndindi ni kuri na mirugamo itangathagwo niguo a Kenya kana muguthu uria guthurite amenye urugameire ha na ihinda ni ikinyu ni mano wi mathabu no na ithuĩ ni turenda kumenya mathabu maku ma gĩsiasa na mathabu ma gĩsiasa tukumamenya na njĩra ĩrĩkũ riria wagĩrĩirwo ni gukorwo kiugo undu ukauga na mathabu ma gĩsiasa tukumamenya na njĩra ĩrĩkũ undu wa kerĩ tangatha murugamo waku tondu rimwe wonekaga tari gutumwo watumwo ugi undu fulani wabururukie emotion ucoke weherere reki andu makumenye wi kanyoni muthemba uriku na ni mani tukui ki mathabu no riu ri reke tumenye murugamo murumu wa gĩsiasa akirite gajuka de Mheshimiwa Ikonya na kiria kimethaine ni giki Ndindi ndari kuo indi ya Gachagua kuhagurwo ndari kuo waiga finance bill ya 2024 ndari kuo no mahinda maria mothe mafata bunge ndakoragwo kuo ndathiaga gutua itua. Is it a coincidence? Siasa inde ni kule coincidence ati hindi ciothe hindi ria bunge atua gutua matua mafata Ndindi akoragwo thavari. How now? Kaundu kamwe tundu twiri one nyambe njuge horo ya finance bill ino irahitukire ina maundu meri very important kuri nie finance bill ino turerirwo atiriri na niguo twerirwo nginya kuria bunge inira ni gukorwo igiteithiriria thirikari kuongerera igoti ria bururi uyu na bilioni 100 ya 20 120 billion niguo twerirwo o katunwa tu turatwirire ati ni megukorwo makiongerera bilioni 100 ya 20 through finance bill ino no maratwirire gutire kindu mongerera tigo tiriongerere ndugantwanyira mundu akora ndenda kurogota igoti na makiria ma ciringi bilioni 100 ya 20 no ndiongereira kindu ndibajita mundu mumere ona tukua gota andu matari ugi kandu matari akuku literally wero tutinongerera kindu no ni turenda kuongerera kurogota an extra 20 billion ugo ni kuga atia maundu mahithanitio oku ni ciugo itumiritwo mutaranyita magoti no muguthi na mbere kuriha na ni kuri njira ingi ikoretwo igitumirwo ni bunge no tondu ni onire kwa hani hingo finance bill yo enje hejira igire tu ungirogota magoti nacio no finance bill ni kindu kiri ni watho uri heaga bururi hinya wa kiwatho wa kurogota magoti no ni kuri njira ingi mundu arogotaga magoti uhetwo hinya
ungithie kindu gitagwo Mother Acts ni kuga atiriri taru ruhonge rwa ugima wa mwiri ni ruri nyamu itagwo the health act ya bururi oko ni horo wigi migunda ni kuri the land act ya bururi ni ukorwo na kindu gitagwo schedule thutha wayo no mwage kurehe marihi mau finance bill ni iria iroka kuhitukia gibũrũri Mohamed marihi Mother Act ni schedule ya Mother Act ni iyo ni gutiri mundu ukamenya sure na guo ruo koretwo gwikika kugo muturongererwo maundu schedules ni cia Mother Acts iria ciiko cia bururi makaga kurehwo ha finance bill ni but finally no makaria raise mbeca iria korogotwo okay kugo akiona twakirwo finance bill ya 2024 yothe ni yekereirwo tigitho tirigwo turerirwo ati oneyo tuigire ntwarega maundu mau mothe ni macokire magioka that is what is happening tuthiete na mbere kuhatiririo maundu ni kuhithwo mahithitwo tume hau tuke haturari horo aho gatonya gutiri kindu kiuru ta go example ungitura twira guku uria ukugia na ciana na uria ukurera ciana na uria ciana ciaku igakorwo ci ndongu na igwika atia na ki twiragire ukagia ciana ucoke utire uriri uria ugiragirwo mwana urarage na kujai agithaka no kage mwana decision matanya mao twiraga maije bafatie gukorwo me haria action ifati gukorwo gikatia iki happen na nigetha mwana ucio realize ndira kuga atia no gutwira maundu maije no ngitira mbunge muthenya uria fatie hau ni horire wa uguria mwana aragirwo so ndungikorwo uteithitie MPs ni betha iganona wa mbere ni kuri bundu ta Ndinjoro we uge muingi muno and we appreciate him for that na ni aragia maundu mateithitie andu ingi muno naki na ni kuri angi ta wakwa nake wa Kiambu ndathiaga bunge bora macua hingora kwina maundu maria critical no riwe ni kurigwo turanyita riwe ni kurigwo ni kwa kumenya na guthiaga atia ona riri ndaiga gutandu wa riri aria maramenya na kuthiaga ni tumonaga acha ni tuge atiriri tuge ni atirire ni atiraga hingora maundu maria no tungihota kumenya ni kurigwo andu aria moe magithia kwaria kuga uguo ona matie kwa mathiete thiko igire mbere no ngitira muthenya wa guthura ndutikuona kuo thiete okoya guhoka igatiriri contribution yakwa horo-ini wa finance bill atiriri mundu wa Kiambu ndi hatirio hana riu mawe katiriri tondu okiuke akonka kana ukiuge akonka ni kuri kirathi kingi kia bunge aria maproposaga ona kwaragio Gikuyu tondu hihi ona mwandikire uria bill yandikitwo naguo ona guthoma no kwa gwithina no ha turaria generator tiraria tutibira 0 no gwandiriga ngakiuga atiriri mundu gutwa Ndinjoro ihinda ni rikinyu udikire msimamo ihinda ni ikinyu tondu ni ugaga one term economically udikire kana we one term politically because those are two different things no korwo economically ni ugaga thirikari no ti viable na maundu maria leka ma ki uchumi ti mega na nirahatiriria andu that is economically ukorwo wa term imwe economically no korwo wa term imwe politically okay kogo tell us kana we one term politically na one term economically tando tuigwo kiuga one term maundu megie ki megie uchumi kogo declare msimamo na ni tukinyete handu heho fence sitting mahinda mandi gutuka kuratuka riu andu ni mekwenda irua rititiragwo kaba utwire ro rimwe ni ukurua kana ndukurua no ndugathiure irua muthenya irua tukuharirie muthenya irua cokio kure turanyitana tugure tuharithia maundu mothe nginya tuhiu twitu no ri coke ure declare kana we wa mwena uriku nigetha andu makumenye no undu uria wiho ni atiriri wi mwana wa kirima wi mwana mugi na mwana wendetwo ni andu a kirima no mende ukorwo wi mwena wao muthie thabari no mwi hamwe kira kiratuma akorwo no urariririo eika aya giothe matirite no turagweta ndindi no nginya ngikorwo tukimwaririria tondu he kindu enakio andu monaga riu hau no ho kwendeke atia agithondeke koguo iga irua rititiragwo rira kuigwa mheshimiwa Mutonya ndokendekie na mheshimiwa Joshua Ndetoyo. Yes, your take. Thank you muno Gatonyi na mundu gwitwo Gikamo Mwaura na mheshimiwa Ikonya ni matema itemire ga muno hari uhoro ucio urekekire ndiramioya na kindu ndiramehuthia ngamita the politics of absence siasa urahura siasa na gukorwo utariho na ino ni siasa ndito muno na nyamu njeru turona riu na abunge ya mekuo in fact Gatonyi tareke nyambe njuge undu umwe bunge no twinayo kahinda-ini gaka niyo bunge ria ya wana muno kana ya gute
pio twanakorwo nayo thiini wa history ya mbunge iria ciothe twanakorwo nacio nĩ mbunge ĩtaiguaga ũru, ĩtaiguaga maũru, ĩtonaga maũru na ĩtaragia maũru, ĩkiraga ũguo. Harĩ ambunge 30 magana 349 349 members of parliament, magana 2 magathurwo meta mbunge 47 magathurwo me women reps, 12 magathurwo makaamũrithio me nominated MPs. Andũ acio othe harĩ acio othe andũ 162 no mararĩ mbunge, igana rĩmwe rĩa 80 kĩndũ matirarĩ kuo, matirarĩ mbunge ĩyo, matirendaga kũmenya ũrĩa kũrathiĩ hĩndĩ ĩrĩa mararĩ na kanya kega ga gũthiĩ na kũruta na kũheana mũrũgamo wao kana kũheana maũndũ mao thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Article 121 Gatonye ĩheanaga quorum ya mbunge ya mbunge 50. Koguo ũguo nĩ kuga atĩ o acio mararĩ kuo nĩ maraiganĩte gũkorwo makĩhĩtũkia mswada. Article 122 ĩcokaga ĩkauga atĩrĩrĩ, provided harĩ acio nĩ mwakinyia quorum, majority nĩo magũkua mũthenya. Ũhoro ũyũ ningĩ ũgekĩrwo ũritũ nĩ ciugo iria ciaririo nĩ atongoria a United Alternative Government, Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua. Nĩ ũkũririkana nĩ augire inyuĩ angĩkorwo mwĩ mwena wa mũingĩ thiĩi mbunge tũmuone mũgĩikia kura, tũrenda Hansard inyite mũkiuga nĩ mũraregire finance bill beyond record. Angĩkorwo mũtirĩ mwena wa mũingĩ, mũtirĩ mwena wa Wanjiku, beyond record, gĩa confidence na courage ya gũthiĩ on record na kuga niĩ nĩ ndĩra support finance bill ĩno. Harĩ andũ acio othe arĩa matanathiĩ Gatonye nĩo mararĩ na itemi nene na mararĩ nginya aingĩ gũkĩra arĩa mararĩ mbunge kahinda karĩa maragĩrĩire nĩ gũkorwo kuo. Rĩmwe Gatonye na Mheshimiwa Gĩkamani agweta ũhoro wa Mheshimiwa Onesmus Gogoyo, nĩ mũmbunge wa Kajiado North, nĩ ararĩ na itemi rĩake na ararũgama na kĩrũgamo, na nĩndĩramũhe gĩtĩo nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ aretĩkĩtie finance bill ĩno ti njega kũrĩ mũingĩ na araheana maũndũ marĩa amendments iria angĩrendire cikorwo ciĩkuo na ararũgama mbunge na arauga nyamũ ĩno ti njega. Oro hau Gatonye reke ngwĩre no he mũmbunge wakwa wa Gĩkũyũ pongezi nĩ gũkorwo nĩ harĩ mũrũgamo when oĩ nĩ njega na nĩ njega na nĩ njega na ndĩrabatarĩte gũcenjio nginya koma, ndĩrabatarĩte gũcenjio nginya full stop, na arathire mbunge na arauga ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Ndũkane ũranyita Gatonye. I get. So kaba ũkorwo na mũrũgamo tumenyage harĩ ũrũgamĩire. Akĩona Ngai nĩ athũire mũndũ ũtarĩ mũrũgamo. Mũndũ ũtarĩ tondũ akwĩraga hiũha kana ũhore. Hiũha kana ũhore, no ndũngiuga wĩ hau gatagatĩ-inĩ ta maĩ meirũ tondũ ndũramenya kana wĩ mũhiũ kana wĩ mũhoro. So politically mathabu ma ambunge aya 186 nĩ maragũire. Constitutionally ndũngĩthiĩ watho-inĩ uge atĩ ũrĩa marekire nĩ kwaga gũthiĩ kana kĩ atĩ matinakinyia tondũ maragĩkinyĩtie quorum arĩa marathire gũtua matua. No ambunge nĩ mamenye ũndũ ũmwe, ndwagĩrĩirwo tu nĩ gũkorwo tu wĩ mũrũgamĩrĩri wa andũ, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩtua matua. Na nĩkĩo article 1 ya constitution Gatonye yugaga atĩrĩrĩ, sovereign power belongs to the people but it can be practiced directly ni raia kana indirectly kuhitukira atongoria aria mathurite twakuhe rutha uthie mbunge tondu ithuĩ tarĩu gwitũ Gĩkũyũ aikia kura ngiri na rĩmwe tutingĩthie mbunge gũikia kura, so tuhete mũndũ ũmwe tu rutha rũu rwa gũthie gũtũtuĩra itua Kĩmani wa Icũng'wa. Na noguo ambunge ona yangi othe magire nĩ gũkorwo Mheshimiwa Ndĩndĩ nĩ mwanake mũnini, nĩ mũndũ tuhete gĩtĩo, nĩ mũndũ tutambũri, nĩ mũndũ ũratuheire insight nene mũno na ũgĩ mũingĩ mũno thĩinĩ wa finance bill. Gĩtũmi gĩake gĩa gũkorwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa matua marĩa mothe ma especially harĩ rũrĩrĩ na harĩ bũrũri maratuo ndarakorwo ho ndiũĩ, tondũ tũtiramenya kana tũtingiuga thirikari-inĩ atĩ tondũ anathi gũikia kura ya finance bill, tondũ ningĩ ona hĩndĩ ya Rigathi Gachagua hĩndĩ ĩrĩa ahamũrithagio na hĩndĩ ĩrĩa endaga ndũrĩ nĩ aikarire mũciĩ, you know. So nĩ atua itua nigetha tumenye kana tugĩka mathabu ma njamba citũ cia rũrĩrĩ iria turatanya tũngĩkorwo nacio kĩhinda-inĩ gĩkĩ na rũciũ rwitũ, nigetha tumenye kana no tũmwĩkĩre mathabu kahinda-inĩ gaka na kana tũmũ dismiss o torĩa tũ dismiss ĩte arĩa angĩ twanjie gũcarĩrĩria nĩa mangĩrũgama na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũngĩkorwo tũgũmĩirwo nĩ mũrimũ. Tũthiĩ Mheshimiwa Joshua tondũ ndĩrona ndeto icio ciothe ndĩrona kairamũka wega. Kenya ngwĩre Gatonye maũndũ macio mothe marario haha nĩ mabata mũno. In fact na ngũkwambĩria na ngerekano niĩ ngĩthoma harĩa Gĩkũyũ primary school day class 8 ndathomithagia mathabu nĩ mwarimũ etagwo Mr. Wabiri arĩ o muoyo etagwo ithe wa Maina Alex, na mathabu hĩndĩ ĩmwe nĩ ndanyitire 88% 88 over igana
nayo kande ngä itå ra rä akwa ä tagwo ngure nä ngå mä gweta ä kä nyita 34%. Niä karatathi-inä gakwa mwarimå akänyandä kä ra you can do better, no ngure å rä a wanyitä te 34 mwarimå akä mwä ra very good. Nä ndarä hire thä na ngenda kå ria mwarimå niä ngwä te tå nyamå tå tandatå å ranjä ra I can do better, nguria gwä te makä ria ma tå nyamå 30 na å ramwä ra very good. kä rä a njä rire nä atä rä rä Joshua nä ngwenda å menye atä kwä hä ndä kinyaga ngerwa yaku igakorwo ä igå rå må no na yaku tå tikå mä thima na andå arä angä. kä rä a kä rangenia nä atä ngerwa ä rä a ta rå rä rä tå igä ire mwecimu wa Ndindi Nyoro ä igå rå må no atä tå tiramwona arä må mbunge wa kä harå tu, tå ramwona arä må mbunge wa bå rå ri kana nä representative wa meciria maitå. No kä rä kanä thä inä wa Proverbs kiugaga atä rä rä an open rebuke is better than hidden love. kä rä a kä rangenia nä ta kuga atä kå rebuke må ndå kana kwä ra må ndå å ma å thiå-inä nä wega gå kä ra wendo å hithä two ngoro. kä rä a kä rangenia kä andå arä othe mararia nä atä maronia Ndindi Nyoro wendo through kå må rå nga na we nä arathire Facebook account yake arä o nja wa bå rå ri tondå aumagarire Wednesday ä rä ngä arä o nja wa bå rå ri arauga nä ndamå thikä rä ria nä ndamå igua and I am sorry atä ndä ya gå ikia kura ndiarä kuo nä ndakorirwo ndä nja wa bå rå ri. å njä tä kä rie njuge atä rä rä ona mwathani nä arå ithagia andå arä a endete å guo rå rä rä rå tirahä tia kå rå ithia Ndindi Nyoro rå ramå rå ithia tondå nä rä mwendete tondå wä ra å rä a rutä te kå rä a kä harå nä wonanä tie atä må ndå wothe nake arerirä ria no ende gå ikara kä harå. å cio å ngä ngwä re atä rä rä contribution yake bunge umenye Ndindi Nyoro nowe mubunge ura wa mumwe wetirwo thiini wa committee ya budget wiki muthenya mugima agitinda agi challenge ma proposal ida ciana na committee ya budget. Ndindi Nyoro nowe mubunge ura wa mumwe wetirwo ni committee ino ya mubunge wa Moro Kimani ya finance agitinda muthenya mugima akimatariria kuria mangika nigetha mahote kuona igoti matakuhinyiriria Wanjiku na ni ukurikana kinya hende ya thogora wa maguta. Ndindi Nyoro nowe mubunge ura wa mumwe koretwo kinya gitindiko horo wa kwandikwo kwa arimu aitwa JSS no tindikiririo horo makoro makiandikwo in permanent and pensionable terms na horo wa thogora wa maguta no njugi atiriri maundu macio mothe maragerirwo kurigiriria na wikia wa kura. Agreed. No menye bururi wa Kenya andu othe mundu oguo twina maithe makona Ndindi Nyoro ni mutongoria tungihokera undu munene kuri ona angi nao competitor ake maramuna na siasa ni ithakagwo na maundu maingi na no siasa no ithakwo kinya wanona mubunge aneanite kiuria gigekirwo in the order paper giacoka ikarehwo bunge muthenya uria maramenya ndari kuo ukaigwo kinya speaker ni etana na kinya ngathiti ikandika te mubunge fulani aroririe kiuria no ndarari kuo bunge leadership magagucorera no nyenda kumenya kana leadership ya bunge tondu ni amenyaga mwecimu wa Ndindi Nyoro arathi ja muthenya wa Wednesday hwaini ka wari mucoro nigetha tukimuhure ri vote ino ri tukumira Wednesday no siasa ni ithakagwo no njutikirie njugio the noise we are making maundu ma muthe turaria ni mega muno tonda kwira Ndindi Nyoro njamba itu ya ruriri kiria tureka ni kumuhaririria ni undu wa rucio na tutiriria no mwanake munini no njirikirie njugio rigathwa gacagwo na kanua gake ri kiuria kimwe turi hau tutana ima hau hindi ra president oritio uhoro wa Ndindi na gwiciria oritio ni nyumba cia mohoro cia ruthiomi ruru kwale sangana state rojo oritio uhoro wa Ndindi akiuga tigana ina Ndindi ona ndakariririo ringi iyo ni kijana yangu sorry kiugo cio ni mwanake wakwa no cio tigana ucio ndigirai oigire Ndindi ndigirai so president ni oiga uguo Ndindi ndakariririo cio ni mundu wakwa ndigirai na ni twambia kuona Ndindi handu haria reciria ni ekurakaria president ndarathie bunge so tubatie gukorwo tugiciria ati twi Wanjiku wa Mount Kenya. Nyambe ngwire muikari wothe wa Mount Kenya ni oi ungienda kumenya uhoro wa ma ni uria president atarauga uria wothe president yauga wagirwo menye ni maheni ungikaigwa president aruga mauga ati gatonye ni murata wakwa but Ndindi ciuko ciake itarake prove otherwise reke ngutware kahora ungikaigwa president yauga gatonye ni murata wakwa ukamenya ni arahenania na we gatonye we muira tukoretwo tukiuga ati ungienda kumenya ithe wa maheni akoragwo ari president tiga no reke ngutware kahora mwecimu wa Ndindi Nyoro economically iria kiugo kiu ithe wa maheni tikiritu tondu Bible yugaga ithe wa maheni ni saitani koguo sawa nitwengutia kiruega wehe nitwengutia no mundu angika maundu mothe marenda kuhana uguo anyway no nitwengutia Rigathi wa Gachagua augite na kanua gake ati hindi iria anatindikwo muno ni thirikari ahithagwo nyumba kwa Ndindi Nyoro akauga ati kinya atigaga thimu yake Karen agathi kwa Ndindi Nyoro
akakoma akahithwo hindi ya racario uguo nie kiria njui ni ati Rigathi wa Gachagua na Ndindi Nyoro a Babu Owino a Sifuna a Matiang'i ni arata no korwo language kana ciugo ura irauma imwe ni ciumaga no ritu Ndindi Nyoro akoretwo akiaria tondu ni njugaga 2027 mweri 10 tugathi kuingatithia andu aingi magathi ku vote one term thirikari iria riko ni undu wa maundu meri number 1 ni undu politically ni tuguithĩtie ta kirima ni aingatire mwana witu Rigathi wa Gachagua number 2 economically tondu tuhinyiririe ta kirima economically mundu uria koretwo akiuga one term ya economical ni Ndindi Nyoro mundu uria koretwo akiuga one term ya political ni Rigathi wa Gachagua ni hiyo aria kona ni ndirona haha mbere tutiguthie muno Rigathi wa Gachagua one term yake ya political ikinyitana na Ndindi Nyoro one term yake ya economical twanyitana uguo rugukorwo ruru nene ati one term uria tugathi nao movement ile gathi mweri 10 na ni ukanjira tondu kura iria ina bata ni iria tugaikia mweri 10 next year tondu nio tugacenjia na ndu tukina kugo kura iria ikirie no tuthie maandamano maro iria ikirie no cirari 40 iria ikirie yes irari 122 kode dia bunge sigiari 41 against 122 no ki point yakwa ni ati no ndugitwira ati kura yake ndari na bata ati tondu egerio 41 ndera kumitwaro kura no imwe no wana ndegiacenjirie mathabu no ina bata munene muno tondu mundu ra turenda ameikie ni we rucio witu good haya tikitobe tukinyende toyo hau to conclude na kugatire yes ithuothe turatetio ni thirikari ino tucoke tutire githurano ati kura yakwa ni mweri kura yakwa ni mweri tareke ngwe hau bana gatonye njira ikinya katiba ya bururi uyu ri yugaga ati githurano gikahotwo no kinyo korwo na 50 plus 1 so the one vote is very important kira inge promise muikari wa kirima toro wa gweta uguo kura ya mo kiharo constituency ni ko nyumite ni ko jikagiria kura tuli 99.9 one term na Ndindi Nyoro arumagirira uria andu ciake maramwira kiharo korekia akura igana kina kura 120 na kindu Ndindi kura yake ni 100 riu ria kindu na kura yo koguo kwaga gwikia kura iyo yake imwe bunge ni andu 100 oimithia kura ya mbona gatonyo ni rwanjira atiriri haha ati ukigwa King'ang'i nguwe gikwira King'ang'i ni kirwaru ri ugetikia na ni woni wajiririe uguo nditete woni wakwa ukanjira woni ucio ni ta woni wa Ndindi Nyoro ni murata wakwa ni no njire kirima no njire kirima ati uguo turauga na kinyona turamwandikire Kenya Facebook account yake na uria andu marathi na mbere kwaria ni arathikiriria na Ndindi Nyoro ni one term haya eketukinyete no na mbere muheshimiwa Joshua ri ni turabatara kuona King'ang'i ni kirwaru exactly okay tokwirwo ona tukirekia King'ang'i atiri ni turabatara ona tukirekia ndeto eno no tukwira muheshimiwa Ndindi Nyoro ona Ngai mwenyewe ni akinyaga handu akera mundu wetu akawe wa saitani kawe wakwa hiuha kana ohore Ngai mwenyewe ni athuire fence ita ndakura turauga uguo kina wendo muingi muno sawa tuthie maandamano zuka guteo no mathaa ni matuteng'eretie muno na ndenda twambirie na ndeto ino ya maandamano kindirikano giki muthenya wa rucio na maundu maria mothe maritio of course kama muheshimiwa Gachagua ni augire youth matigane na ndeto ino to kwi maundu mabange ndiuka ni ukuona ritana riri kuri andu maroiga ni strategy youth maga kumira akue ngoga erwo ni horerire youth ni arathikiririo haria tukinyite kiutetire andu ni metikiritio gukoragwo mena mawoni tofauti tondu hindi ciothe muteti akiaria ni hakoragwo no ria arauga na haha thutha ni hakoragwo no ndu ungi aramina koguo muteti aroragwo na njira igiri uguo arauga na harauga uguo niki na hakwa kiumbe kwa ihinda riu uria wothe waigua Rigathi wa Gachagua igari ni wega kutwara bengi na njira nguhi ndiraiga atiriri ni wega kumwitikia tondu agikwira tariu aratwirire atiri umuthi kiroko ri he mbeca irutirwo bengi imwe haria Upper Hill 200 million ugikaigua muteti wa kirathi kiu wari deputy president na uwi honge cia thirikari akwira ni cirutirwo ri o toguo tukuritwo ni muheshimiwa gwitwo Joshua Mwangire ni wega kumenya atiriri
ni aramenya niki arauga koguo angikorwo ni ciakorwo ati cirarongorerio kuhuthika rucio ri no tukiuge tutio irahuthika na njira iriku no ni cia wira wa rucio ici 200 ri ni cia kugurira borithi migate riu borithi ciaimira rimwe no ciage kuria ranji koguo ni irehagirwo migate na soda riu niguo mundu ndagakihutire wira-ini ndakagwe na mutore wake kana mucinga wake riu no muritu na wira uria agitanyitwo kuruta riu handu hocoke ceceni ukaria kana uingire mukawa ukorwo ni guthukire ri no muhaka gukorwo na irio iria cie haha mbeca icio tingihũthĩka na njĩra icio ciothe koguo niki arauga atiri no ihuthike na njira yo no kiugo giakwa kiria itakwenda kiure ni atiriri ni uhoro uyu uretwo wa goonism kana uhuthiri wa goons na nie ni ndetikania no guiga angikorwo no tuhote ni wega tuikare micii ni wega twirorere niki gigukorwo gigithie na mbere handu ha kumira tucoke tutari na mioyo kana turemwo ni gucoka micii andu aitu mathiage gutwetha no wa muico ni tondu uria mathaa mahana gatonye nie kuri undu umwe nguga onjoria aitu kana business community na ngiuga business community ti aria meragwo moke na miuthi ni andu aria mari na biacara tukiinuka muthenya wa umuthi ni tondu wa rucio ri watiga biacara atia kwi hindi guku mucii wa Nairobi na especially gatagati ka mucii wa Nairobi ngiari uguo ndirari uhoro wa Ruthuri Kamaeri Varori kwi hindi makoragwo makimenya kuu twatiga na ni mamenyithagia borithi atiriri ithui ni tukerangirira ona mugituheaga ugitiri no aria twatigira wira ni aya ona muthi uyu tukiumagara kuinuka ako twina guoya wa kuroka rucio ni tutige twaceki wa biashara cito na tumenyithie maabitha a borithi biashara cito ni ikarangirwo rucio tondu ihinda ria guthukangirio biashara tuikarite uguo ni rikinyu muthia na angikorwo uguo Gachagua arauga kana mheshimiwa Gachagua araiga ni uhoro wa ma ni wega twimenyerere na no wega ona ithui twina guku barabara-ini ni tutige igwitikiria anake mahinge bara na mahiga niguo mahuthire mweke ucio kumura mbeca ahuthiri a ngari haya teke njuke hariwe mheshimiwa Ikonya o thutha wa ndagika imwe tu ke njuke hariwe mheshimiwa Ikonya kajuga atiriri ndigwenda gutara andu a bururi wa Kenya especially andu aria makoragwo kundu kuria mirurungano ino ikorwo ikirehe thina muno makiria ndemere atiriri marore thirikari ino irekire ciumia cigana na thiru na mahinda manini mathiru thirikari ira appropriate mbeca cia kuriha andu aria marire thina hingo ria kana andu aria makuire mbere ya report kuma ni ma appropriate mbeca uria moe report uria kuga na mbeca iria ikubatarania kuri handu acio ndiui ndikanagire kunyita no committee ra utawira oithitwo thirikari no thirikari but ugi appropriate mbeca mbere ya report is against principles of finance okay. Ndwanyita ufatie ukorwo na report iriga atiriri andu aya cumulative mafatie kurehwo bilioni 2 then kuma hau appropriate mbeca iriku icio so to appropriate irwo mbeca mbere ya report yukite thirikari ino no appropriate bia itoraganite koguo no eno ndiri na thina na kuraga na ikirihaga tondu miandamano mothe mekitwo nginya maria ma Ebola no kurakwiria andu sure so mutwaka maandamano rucio the surest thing is no wakwa most likely na next year gakorwo ikuriha so it's good really atiriri kana ni wenda gutigira andu angi makiria bia ciaku koguo na njira guhi andu matige na ndeto ino yo andu ni matigane na guthie demonstration ungijuria ni tuka demonstrate mweri 10 wa kanana next year na kura citu andu akenya mena mathuguta maingi muno na maihuire ngoro no tondu thirikari ino wathie ni guthie kurage ukorwo ni kwenda gutua itua riega no ituire wi muoyo koguo ndeke gutige kunyihia kura cia kumiruta okay nwanyita tondu andu aria marathie ku demonstrate against thirikari iriku koguo maroraga kura iria kamaruta tutige kunyihia kura citu na gwitikira kuragwo ni thirikari ino koguo ni tugutige gukanathie rucio andu a biashara tatigai mweyuri uhoro wa biashara cianyu umuthi kirio ngihota gukua boy no kana kio it's important you do that ndakora ugu ni tondu wake ni tondu ringiriri aria mabangaga ati ni uhakugitira biashara yaku we ikungikorwo ngari tigathie ugakinya biashara ini yaku atia koguo no nginya umuthi ungiuria atiriri tondu watiga biashara yaku wa mitiga atia honge citu cio giteri ni mwihariirie kugitira indo cia andu
nä mwä harä kå gä tä ra andå. Are they ready to do that? Kindu kiuria tubatie tuko tukiuria, especially mahinda ma ciana citu cia midterm. Ni handu horu muno na nikuo nguria ciana ndi igaikara nyumba onda gutuika thina uria twinaguo twina mwana wa Ndumberi wakorirwo ni rithathi nyumba. That is the most unfortunate thing about this government. No kaba kwamba gwika atia kwamba kugeria kwigitira njuke haha Gachagua njiri andu ndiraiguire maririte muno kundu ati ni maragwetwo ni Gachagua niyo marabanga uragani na goons Kenya. Ndemere atiriri ona jikorwo siasa ni Gachagua ni guthaka siasa. I'll tell you two things. One, ndimwe mutwarire bunge na mukimuhumiliate na mwari party again ira ya kedagirira horo ucio. You had your day. Gachagua is now having his day. Na wake muthenya ni oneka to kwemura iharaihu. Tita wanyu na wari mukui. Tando he who comes to equity must come with clean hands. Mwokire na moko mena giko. Riu nake riu mwiharirie. Nguru iria moigire ati mwambicia mutondo-ini riu kuu ndi kwikeneire. Riu mugutugutania nake na ni mugwitikia. Ekumugweta na gutie kundu mukumutwara. Ekumbura mibango yanyu na gutie kumutwara. You had your day. Gachagua is having his day. Okay. Na reke ngikwire ni mukeni muthuri ucio na ndi akumutugutania na ithu turakenera handu hariku handu hau ithu twi handu hau andu itu mutikana imira rucio kithomo tutithie njuke hariwe Mheshimiwa Mutonya na ihenya aya ndi hariwe Mheshimiwa Mutonya hariwe andu ndi kurenga no Kenya ngunegererio mwaro na ndirenda ukunderie nigetha tuigue nake Joshua ria kuga fio ni gukunderia fio tondu maundu macio maingi ni mariririo ni Mheshimiwa Ikonya na Mheshimiwa Gikama. Rucio ni muthenya wa kiririkano kia miaka 2 kuma riria Gen Z meyumiririe na makwiriire kuria mirurungano-ini ya mweri 25 mweri wa June. Muthenya uyu ni ndiuririkanaga muno Gatonye tondu niyo nani ndario victim kahinda-ini kau kana wa marito ndamaritwo wagairirwo nyumba na ngihithwo haria muthaiga thiku 3. Koguo ni maundu njui na njira nene muno na ni wega twire andu itu muthenya wa rucio ti muthenya wa guthie kwiganithia na kuonania uria wina mayo. Thirikari ino ndiri no ndungitigitie gwika uguo Mheshimiwa Ikonya gweta guku gutharithathi na guka na mubunge kwa nja waku uria wikirite budget ni mbeca iria wagirwo ni kurihwa waku agoka na akaria mathiko-ini maku ni ta guvucia kwa ritho na ndigwicie ni magakorwo na thithi magika maundu macio. Koguo ikarai mucie ni twamona uria meka mirurungano-ini ya maguta ni twamona uria meka mirurungano-ini ya Ebola quarantine ino irakagwo kuria Laikipia Air Base andu acio the matire mioyo yao hatari undu mehirie thirikari ino. Ni thirikari itarenda kwirwo, ni thirikari itarenda kuigwa, ni thirikari itarona mauru ona mamwe. Reke itumeterere muthenya wao mweri 10 mweri wa 8 tukamahe hanini tu Mheshimiwa Mutonya niko kanegetha urikiririe ndomereri yaku koguo kurikagia na kuga atia Mheshimiwa Mutonya kwenda kurikia na kuga kaundu karia hihi thirikari ingikaga bata muno muthenya wa rucio hihi ni yeherie makesi ma andu aria othe manyitirwo na maundu macio ma mirurungano iyo. Thirikari already ni itikite blame na igetikira ni moragire andu ni maguraririe andu na saria njira ya kuma compensate aria nao mekuria magoti-ini tariu kuria gwitu Gikuyu Gatonya no ngwire kwina andu 25 maguthitwo masira ma terrorism makaringo masira ma arson gucina makahiringo masira ma robbery with violence. Koguo macio mothe gutiri cira muhuthu aingi ao nginya na matiari kuo tariu amwe ta Wanjiku Thiga uria niwe national youth leader omuthi ati ni tondu ni ahurirwo mbica bypass ya Gikuyu gugatuika riu hau nagekirwo masira ma terrorism. Koguo angikorwo nima ni maherete na ni merenda tumenye ati undu uyu matingenda ugecokera hindi ingi ni mehereria andu acio the 25 kuma gwitu Gikuyu na kuma bururi mugima aria angi mekuo masira mao maria me magoti-ini twaje on a clean slate. Otoguo Mheshimiwa Ikonya gweta he who comes to the table of equity must come with clean hands. Okay Joshua na ihenya ugwetete turikitia thengio muno ni ndi Joshua Mwangi wa Githinji uria ingiuga ni ati muthenya wa rucio ni wega turirikane ngero iria thirikari yagerire miturire itu ikiuraga ciana ikiuraga igithukangia biacara citu no tutikamehe kamweke ga guthukangia makiria ga kuraga makiria na tondu twina thirikari itari na thithi wa muoyo tuna thirikari itari na thithi wa guthukangia biacara ciaru nigetha mahare andu aitu ndamuthaitha tuigua uria mutongoria Rigathi wa Gachagua araugire na aria angi tukoretwo tukiuga uguo reke tutikanathie mirurungano na ujitikirie bwana Gatonya njuge gitumi gia kuoguo ni tondu ni turabatara andu othe me muoyo aria Ngai agututaithia tukorwo twi muoyo mweri 10 wa 8
2027 nigetha twikire tuhote guthutukania aria magakorwo matigarite na thirikari iratuhinyiriria nio njigua Rigathĩ wa Gachagua akimeta tukonia andu aria itungati aria maratungatira ruriri na ithayo iria cirete itungati no guti undu ireka unjitikirie nie ndikirie muikari wa kirima na riandiko ria Biblia Akorintho wa keri 4 kamuhari ga 8 ndirariria we mugikuyu we urathikiriria ithwe nituthinagio na njira ciothe toria tuthinitio ni thirikari ino igatuthinia na njira ciothe no tutininagwo ona matuthinia matituninaga nitukoragwo hindi imwe na imwe twina nganja ta iria twina cio kana irio twathuriria andu aya no tutire twakua ngoro andu aitu tutigetikire gukua ngoro kiu nikio kiugo kia mwathani agatonya kiugo kiu ni kia mwathani reke ndige na ni kiugo kia mohoro kuma gwekanirwo ngirimiti ya America na Iran igi Strait of Hormuz meri igana ria 72 ni ireketie kuhituka njira-ini iyo na koguo ni tugwitikia thirikari ni gukigeria maguta maingi hau ati tugikinya mweri 14 mweri ukite no tukorwo tugikenera undu ucio atio riri tumere bara ni rathirire bara ni rathirire na riu ndakwira thikũ icio ithatu tu meri 172 ni irahitukite hau naguo wa muico ona tukihuranaga na facility tondu ithuothe ni turakihurana na facility iyo ragituika ni gwakwo kuria Laikipia Air Base no wega kwira muthikiriria muthenya wa umuthi infections ya murimu ucio kuria DRC ni ciambatirite makiria tondu sikinyite ngiri 1 na kwina ikuo 262 koguo ona tukiaragia uhoro wa facility ya Laikipia reke thirikari igitire mihaka itu niguo murimu uyu ndugakorwo uri kigio kana ndugakorwo uri king'uki guku bururi-ini haya ketukinyie hau thengio iyo yuma baratha